Rĩu ũkĩte wega, nĩ ũkũrĩte. Ndũrenda ndĩ mahe rwĩmbo. Ndĩrenda rĩrĩ, wambe ũhunjie tondũ wĩ hakuhĩ gũkinya kũina, nĩgetha tũcoke tuge rĩu gũkũ kũmbana kũngĩ gũkũ ũkire kũmateithĩrĩria. Okay, rĩu tugaga atĩrĩrĩ. Thayũ wa mũndũ wĩ bata mũno. Right. Na rĩrĩa we wĩ hau ũrenda gũcaria ũrĩa gũsolve maũndũ maku ma thayũ, wagĩrĩirwo priority ya mbere nĩ we kana nĩ ũkuona thayũ. Ũngĩkorwo nĩ ũrona to gũcaria thayũ wa mũndũ ũcio ũngĩ we waku ũrĩrĩ, ũmenye ndũrateithĩka. Wĩna ũrimũ. Wĩna kaũndũ gatarĩ ka kawaida. Wĩna kawaya. Wĩna kawaya. Actually rĩ, tũkiuga ũguo rĩ, nĩ tũgũkorwo topic-inĩ itũ rĩ, nĩ tũgũkorwo na maũndũ ma stress na ma depression. Ndimo maragiria ũmbani. Maragiria ũmbani. As part of ũguo ugire tũkĩumba ũhoro wa thayũ. Ũmbani ũkarehe thayũ. Ũmbani ũrarehe thayũ. No he mũndũ ũngĩ ũng'ang'anaga akeima. Gũkenia mũndũ. Akeima. Akanina ũmbani wake. Akanina ũmbani wake. Ũguo akaga thayũ. Na nina ũmbani rĩ, mũmbũ ndekũmwenda. Niĩ ndĩmeraga gũtirĩ mũthuri ũhikagĩrwo. Magĩraga testosterone hormone. We wĩ gwaku rĩ, reke mũthĩ aremwo. Wamba gĩkũrigo gĩkĩ nakĩo ndarutĩte. Wathani ona ũkĩ. Ndagĩtarĩ we. Ati wauga atĩa? Ndĩgũtirĩ mũthuri ũhikagĩrwo? Magĩraga kĩ? Testosterone power. Ataungũria tũrenda kuga baba wanyu ndakwendete. Nĩanyendete. Baba wanyu ndakwendete. Mami, nĩanyendete. Brother ciaku. Nĩcinyendete. Kĩrĩa kuu ũtangĩaheirwo 100%. Kaĩ ũranjikia kũ ningĩ? Testosterone gũtirĩ brother yaku kana baba wanyu ũngĩkũgaĩra. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ mũgiro. Karĩa gakona mũndũ kĩũmbe. Atĩ rĩu niĩ kũrĩa ndathire ndagĩrire. Testosterone. Kau karageria kage. Ndĩmonoku nyuma kanitha. Ni kũkahoera kongerereke. Ta mageithie tondũ na ndũrĩ ũramageithia nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra ya ũmũthĩ. Yes, ko rĩngĩ ngacokia ngatho tondũ Ngai no tũheaga maũndũ maya mothe na agahakikisha atĩ nĩ twamahũthĩra wega. Ũguo we wĩ hau ũtakũhota kũhũthĩra testosterone hormone yaku wega, nĩ ũrahĩtĩria Mwathani tondũ Mwathani ombĩte ũcio ũngĩ nĩguo mũkenagie. Kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Chris Wambui na nĩ nyendete Jesũ tondũ mũhonokia. Na we wĩ hau ũthikĩrĩrie ũmũthĩ tondũ tũgũkorwo tũgĩcira ũhoro wa the way we live and like a modern life ĩrĩa tũraikara thaa ici, na nĩkĩo andũ maroria atĩrĩrĩ, guka ahotaga atĩa gũkorwo na atumia atatũ na gũtirĩ ũranegena. Ũngĩakoria atĩ guka ahotaga atĩa gũciara ciana 10 na niĩ ciakwa ithatũ nĩ cirahe depression. Ikara hau nĩguo tũmenye maũndũ maya. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ na nĩwamenya andũ a testosterone nĩ mambia gũkũhũrĩra hau ta kagwĩndũ gĩtagwo silent power. Ngũririkania atĩ twĩ live ndiũĩ kana Tamo director witũ nĩ egũkorwo agĩtũtwara live Facebook, no angĩkorwo tũtikũhota gũkorwo tũgĩthiĩ live Facebook tondũ nĩ kũmĩetha ndĩramĩetha, no ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa page yakwa wa Ngeci wa Kariũki. Ndĩrona Jeshi nĩ aitĩka ho ndagĩka ĩmwe na nĩ ĩroria ciũria cia sorry. Nĩroria ciũria cia testosterone power. Na mathĩna marĩa makoragwo magĩthiĩ kũgũmĩra mũndũrũme. Long time ago, nĩgetha twambĩrĩrie thĩna wa ũndũrũme na thĩna wa hinya wa ũndũrũme, na andũ arĩa makoragwo na thĩna wa hinya wa ũndũrũme mangĩka atĩa nĩgetha gũcokia hinya ũcio wa ũndũrũme. Ndagĩtarĩ Chris atwĩra gũtirĩ mũndũrũme ũhikagĩrwo, magĩraga testosterone power. Yathirathira kabio kũrio nĩ mũthuri wa aina gani? Namba nĩ ici. Namba. Namba. Ukambia kweru abagi kugirindwo na namba. Wĩna mũndũrũme namba. Ũkoragwo na igana na namba cigana? Eni kwaria. Namba 1 na 2. Wewe wambia kugirindwo na namba. Ũgwati wambagĩria hau. But let me ask you. Yes. Nĩkĩ gĩatũmaga athuri nĩ kwari mathĩna maya tene kana hĩndĩ maragĩire? Reke ngwĩre. Gũtirĩ thĩna wĩho. Gũtirĩ na thĩna. Gũtirĩ thĩna. Nĩ mĩtugo itũ. Ya ndũ. Twatigire. Ya ndũ. Rĩu we ngũria atĩrĩrĩ. Yes sir. Uga we are very rich. Ũrugagĩra mũthee waku tũ sausage. Ũkamũdepositĩra tũmaguta mwĩrĩ-inĩ. Mĩkiha yake hingane nĩguo testosterone ĩthire ũhote kũnegena. Kana nĩgetha njambie gwetha namba. Kũmũria nĩ namba cigana. Nĩkĩo wambie gwetha namba. Ũguo ũthũkagia ũgacoka ũkanegena. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, what do you want us to do? Nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũndũ na nĩkĩo harĩ andũ marambia gũkora mbeũ njĩthĩ athuri arĩa matarĩ na kĩndũ mũno, andũ a mũjengo mũno.
niki tondu mundu ucio menye haria mjengo mundu wa mama ndarugaga irio cina maguta maingi athi mucie kuria no nginya riria mathukuma maingi na rie gakima na kanyama ni ndiracuku ndakuona wanyita mundu ucio no muiguire tha no aria diet njega muno na ina energy na irahota ku burn calorie wanyita na ina mino nyingi no we gwaku nyama aria nyama aria sausage roshini sausage and bacon laji wakiuga rice and fried meats na sapa macaroni and liver mundu ucio ri muthenya ucio wothe kiria weka ri no kugoithia wa goithi machine yake. Are you for real? Ni ndimeraga ungikenda kugitira na ni ndimeraga tuciraga ungikenda kugita mundu wothe mukuru nundu wa mwiri wake no ambagia gukorwo ciiga ciake ciambia gukora ciranoga no guruta toxin iri tiga kumuheini ona kana gaku kanini uko gatingihota gutanuka nyamari gatigraduate kureini. Are you for real? Niki tondu rina toxin rina purine nyingi muno na rina isolate nyingi nirio ri deposit tagirwo nirio ricungaga uguo riamba kuruta uguo nirio kiria giothe niguo kweri kiria gigutigarite giko kingi gitigeraga ini na nikio iguaga ungikenda gwika investigation iri ungiraini wa bakunoga ndika ni rweciria kaundu ni uri wari ini ukaigwa hai kimwiri kiu ndaigwa kianyitana ugacoka ukaigwa ni urenda gucungirira ni toxin waikiria mwiri urimwe ciari gwici ciamana nako uguo thakame ngikageria gwika atia kuruta giko kiu no mwiri ucio ugeka atia ukaigwa ni wanoga uguo thakame yaku ikambi gucera kahora na rira thakame yambia gucera kahora uguo noguo kiria twikaga atia uguo noguo mwiri waku ambagia gukorwo we slow no kambi kunoga machine kahora na haria ri umenye thakame ri niyo maundu mothe kuria kienda uguo riria we waria giko toxin atuga uti mundu thia kiara. Let me ask you koguo ri machine cia ciana citu ri na thuri aitu ri turambia gucithukiria o haria kana-ini. Exactly. Na nikio rakora thiku ici young generation iraturete ngera gucaria bazuka tondu riu ri food irio iria ungiamahete niguo kiga kiria kio gikure na kidevelop ri nderu ciao cikure na ci develop thauti ya ikure na develop ri ndo maheire matire na nderu no anyita riu hari turoga ugakora mwanake ucio ri ahana tari CEO wa company fulani tondu tu obese no na arona tari swag ate ni kurera mwana wega ate what you eat na nikio juga twikiria turiaga hingo ciothe. Let us go back thie haha kiga-ini ndio muthi ka twina diagram ka je ni agiturehire kuri dagitari ni ararugama haria akarehe diagram ya kiga no tumenye atiriri how does it operate, what goes where, ni ndu iriagwo igathie ku niki gitumaga maundu mage bazuka ikorwo ando nakio ndu ije yabugi kwira mundu atiriri challenge yabagia muci na yabagia ri riria we wakorwo tari concern muthuri wakwa raria ki you are not bothered kira next kira ko we bothered kana kira ko license go ko we bothered ni uri ara perform bedroom tondu if you are not bothered in kitchen you'll be bothered in bedroom imagine directly proportional. If you are not bothered ugekondo agika na ndureci no kiria urugire riko-ini kuria bedroom no uri giika kiria ukurugirwo akaudekega agikorwo haria no guthi gucamura na gwika aikorwo agiika haria riko-ini kuria no uri giika ukimumathira no nginya urikora na rukungu nake kuria tondu resort ri cia riko ri uri cioera bedroom siguko ciana ati citumagwo kuu resort right so you can try now to imagine uria maisha mare turaria na nikio rakora thiko ici ri young generation to gutuenda hanini ino marauga ni Ben 10 aigeo maratura mathibitari. That means an average ya andu aria maroka thibitari muno ni kuma age ya miaka 19. Imagine 19 oreria mundu angiciria mena thina wa bazuka na nitugwicira the causes maundu mangi apart from haya
haya Unajita? Njorie kiuria very direct hinya wa ũndũrũme nĩ kĩ nigetha kwĩra mũndũrũme ũcio nĩ mũkinyanĩru rĩ eka maũndũ marĩkũ na marĩkũ na marĩkũ hihi tutegũtũmĩra hihi language to nĩ vulgarity utegũgĩtũmĩra ndagũhũra mbara no nyende kũmenya atĩrĩrĩ hinya wa ũndũrũme nĩ kuga atĩa nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩrwo nĩ mũndũrũme ũrĩkũ ũngĩrwo nĩ mũkinyanĩru ekaga atĩa thaa cigana maita maigana aiguaga atĩa reke ngwĩre right hinya wa ũndũrũme rĩ nĩ mũndũrũme ũcio appearance yake that's first physical appearance na nĩkĩo iguaga na nĩkĩo njĩraga andũ ta rĩu atumia aingĩ na airĩtu aingĩ mangĩigua he njamba kĩmaramari nĩo mendete mũno true haya nĩ ndĩreciria ũhoro ũcio nĩkĩ tondũ nĩ already tested and proved right ũguo we ndũrathi kũ risk ũrathi kĩndũ ĩna quality kwera gwatĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga hiki mathiĩ kwĩ playboys all right tondũ we ũgũthiĩ uge atĩ matiendaga gũthondeka mendaga iria thondeke ũguo hi njamba ĩyo rĩkĩ ngũire ũrĩa ĩranumirira na wakwa gũkũ nĩ ũrimũ kũu nĩkuo ndĩrarora rĩu ũrĩrigagwo atĩrĩrĩ mũndũ mũtarĩ mwari nake aruta kũ jokes ingĩ so okay tũkuma harĩa ha mũndũ second characteristic mĩtugo ya mũthuri mĩtugo ya mũthuri nĩ determinagwo na performance yake yes tondũ o ũrĩa mũthuri ara-perform noguo atũgĩkagĩra gwake kana akaigua nĩ arendwo nĩ wa bata mũciĩ gwake yes ũguo nĩ kuga ona kũu nja ndathiaga kuga we nĩ mũthuri tondũ gwake nĩ etĩkaga mũthuri no rĩrĩa mũthuri ambia gũkorwo ndara-perform ambagia gũthiĩ kuga na kũu nja nĩ mũthuri tondũ gwake already arona ona inyuĩ ta mũradauti nĩ gwake already nĩ mũdauti nĩ mũkũmenya nĩ ũraigua athuri arĩa manyua makauga nĩ mũnini thoguo mũtumia mũdautire rĩu arona nginya ciana ta ciradauti arona kaĩ arona psychologically arona we tondũ mũtumia nĩ amũdautire rĩ akona na nĩ amũririe mũndũrũme na bahuji kogona ciana nacio ciroria ndithambia cigana arona ta ciana iramwĩra rĩu nĩ thoguo inyuĩ yes you know nĩkĩ ndĩrauga ũguo tondũ one mũthuri courage ĩyo agĩaga nginya na kũu nja kũhang'a gũthiĩ gũ-convince mũndũ confidence ĩyo yuma mũciĩ ũguo rĩrĩa we mũthuri waku ambia kũgwa macini ũmenye rĩu ĩyo no ambia gũkorwo mental disordered no ambia kũmũthũkia meciria ũngĩambia gũtua ti mũrimũ nĩ ũmaramari tondũ kwĩ mũndũ mũthuri wake nĩ performer acoke ambi kũgĩa thĩna auga ũrakĩheana nginya ndũrandigĩria ũranina ciothe nĩ mũtiĩciragi wega ũraheana nginya thara wa gũkama gũtirĩ kĩndũ ũratigi gũkũ watiga ba ũngĩkĩnjĩrire andũ akwambia ũndũ ũramenya nĩ ũrĩkirie amenya ĩno ĩngĩ ndakwĩrire nĩ makinya nake mũthuri rĩ ndarenda kuga ti kwenda matendaga no yona he ũndũ ingĩkũ approach ona ũrigũ ngũrie no rĩ ũngĩkiuga ndĩ mũrwaru rĩ ndogo ngũkĩrwo nĩ kũrwara ndĩarwaririo na kũu nja ũguo akiuga ũcio nĩ ngari ona ningĩ ũkuga nĩ mũrimũ ũrĩkũ ona we mwene rĩ ona ũrona tarĩ mĩnoga ũcio ndikaruta wĩra njũke confirm maũndũ maya ũgakora noguo kũrĩ so those are things cira affect mũthuri ũcio athiĩ ofici ti ũrĩa ararĩira akoe mũndũ tofauti nginya performance nginya ũrĩa ararirĩti na andũ nginya ũgakora mũthuri ena swing mood araraka ũkarigwo enda beithe wĩrĩ hinya wa bazuka ũreflectaga maũndũ-inĩ mothe nĩkĩo ndĩrakwĩra characteristic ya mũthuri ũguo ũngĩgakora mũthuri acenjio rĩmwe ũmenye mũciĩ ti kwega na nĩkĩo ũrakora thikũ ici andũ makiuga ona kabatumia tondũ nĩ tũmenyaga cycle cianyu ciacenjacenjetie ũguo no tũ understand nĩwebutagĩra ngũri kũringana na mĩeri no anyita no rĩu ũyũ rĩ twĩ 24/7 nĩ performer nginya wĩra-inĩ tondũ teseso nĩ oka ya harmony rĩ nĩ constant ndĩracenjia no yambambatĩrire no rĩrĩa ambi gũikũrũka thĩ hau nĩho wambagia kũigua nginya manager nĩ arambiri kũnyuaga ndaranyuaga aranyua nĩkĩ kũbai time ndagathiĩ wĩra ũtukũ
na riu we nawe ri wi haria ri agakora na mundu ungi niki na urakeinuka kaihuragwo ni mutumia oya mucuba ungi na maguraga muno matire thina wa kugura niki maguraga company tondu kuria mucii ri company ndingioneka riu imagine mundu tocio ate ni aguthi a perform nginya company-ini yaku na nikio turauga murimu wa mandacu ni murimu ungirehe crisis mucii nginya thirikari yage tax ya kuigana tondu wa riri mundu angikonda akiproduce enough ri igoti rikumako kuri undu auga na wanirira muno na ndunamenya kana ni wanirira ati athuri aingi makoragwo maikarite mucii maikarite kirabu ni guthinikanio mucii ni tondu wa murimu magathie kunywa makagura magatumira mbeca iria mahuthirite kana mena nginya karuni makigura company iria maimirwo mucii ni tondu wa gwitigira gucoka mucii ti gwitigira ni kweherera ngui atumia aingi tiega kwi mutumia thaa ici ona niji arigwo station yoka atia niki tondu araona tari ndirariri tondu kwa mahura ndagitari tamaka niona ndagita maithori rire bedroom ariki ngaita maithori niki maita maithori niki tondu ni ku imagine mako makiuraga right yao kana utheri wao tondu muthuri riri ara perform ni ahota gucia na family yake kamaiga wega no riu ri mbeca icio ciothe agutwara ku kirabu oguo company ri ari ungimuheire mucii umumiririe no mwire riu ri tukwa hatuo tuthi kwi ndagitari tumenye thina wi hari amitwara kwi mundu uria wikirabu nake uria uragurirwo tondu ndai no hotiri akahota kugacirithia mundu ucio akamutugiria akamuga mheshimiwa mkurugenzi kiongozi mundu ucio na akiriye riu ri ndihinuka gwika ate mbere na marito ta mandikona uguo riu marito mari mesama muno mekirabu na nikio igwa nginya mundu ucio agethi kirabu age na nikora mostly andu acio no ngitwiria no ngeka investigation aria makona thina wa ndurume matithia na andu arigari ligi yao maria kwe mundu mangihota gwatha tondu niki tondu homoni ni endete gutugirio muno homoni ate sasa ndendete manegene taru ona ungikorwo wi performer unegenio ni mutumia waku muthenya ucio ndukwenda ubukowe muboeku niki tondu homoni ya ni endete thayo na ni ho tugukaga hau horo wa stress na depression tondu nake twambiririe haha ri nigetha twambatire hau niho ngwenda kuria atiriri wauga bazuka yagirie mundu no mwagirie gukorwo hana atia like njuga atiriri is a personal factor is ability to perform tondu ariri one kwi mundu ugage na thina wa premature ejaculation agithi ndagika 20 na kwi ungi uga ni performer agithi ndagika 10 no mutumia wake no mwiraga ungithi ndagika 10 ngojikanirite na god is sawa no uyu wa ndagika 20 tokona mutumia uga niki urakiriki na ihenya gutanguko 20 kari ndu no anyita riu point yakwa riu nikio ngwenda gukore to that angle ati ndungihota gucira uhoro wa ati wa performer oige standard it is totally different totally different to the interest na the wants kana mafataro ma o mundu ni tofauti kwi mundu performance ya muthuru wake ni loud iria guthi kwi ungi ni quality ya game iria guthakwo anyita uguo ni wega andu ma understand performance ya mundu two different thing tungitiga kuga uyu arako no uyu tondu the cases iria turehagirwo ri ni cia as a person mundu akwa nginyaga hakauga bado uguo riu ni andu eri mara the wants cia ku justify cia kuiganithia uri ungi icio nicio cituma mundu akona gathina haya reke njuri atiriri mundu rume ndagitari ri no arikie bata wake mbere ya tondu mutumia aikare mundu rume arikie bata wake mbere kou ni kuge na thina mundu rume ucio tugaga ati according to the wants no akona thina angiko laudi yake ndikuoneka ri partner yake nake akinya haria akinyire ri taru njira atiriri mundu rume niguo maka understand what it means gukorwo na kinya ungira mundu rume aume hau iguru ri atarikitie thabari yake ri auga ndumuhete ndona muiganiria
nyendaga oguo maiguaga ri riu mekire hakiri-ini cia uguo niguo atumia ao maiguaga right niguo tuko tucuvite kaundu gaka tondu matua ni mu understand koguo ni kuga atiriri mudrumere wothe mugima ri ena uhoti wa kuhold until ena uhoti wa kuhold until if not until ena uhoti wa guka rege thabari agigita aracokere true uguo ri agikirikia na acokere ni hau hakiri hega tondu uri ungi nake ndagukorwo aiguite wega uguo haha ni atiriri ndaigua wega twaigua wega period ona angikorwo muigua wega after 2 seconds koguo ni atiriri angikorwo ni ndiraguthuka haha Westlands ngakorwo ni ndagucukiria haha agikorwo ndagucukiria haha ndina gukinya Westland no nginya ngucokere ringi gukinya Westland turathie na mbere na kunyitanira na Dr. Chris Wambui tukithie na mbere na kwaraniria maundu megie hinya wa undurume na tugicokereria ni egutwira atiriri we ta mundurume ri nire wagirire kuigua wina ugwati nire wagirire kuigua atiriri hena gathina dalili cia kunyihanyihirwo gwa testosterone ni iriku tugathie harani turacokereria Kameme TV muthegi wa ruriri njitagwo Ngĩcua Kariuki na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Usiende mbali. Kameme TV. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara it's all about communication kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ũgatigwo ũkĩbanga maũndũ maya no igũbangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wibange tuoka o rĩngĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa ndagĩtarĩ Riri Na Ugima nigetha tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ atũthomithie maũndũ maingĩ megiĩ hinya wa ũndũrũme ngakĩona andũ aingĩ mũno maranyitanĩra na ithuĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Kariobangi South nĩ arathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Nyawĩra Mwangi nĩ aranyitanĩra na ithuĩ Hello Girl DJ Leti no arathiĩ na mbere Shadika Mao Mubo Nicholas reke thiĩ kũrĩa live na nigetha tukorwo tũkĩnyitanĩra nawe ndagĩka ĩmwe nyambe ngeithie jeshi tondũ ĩkoragwo ya maana sana ndĩrona no mũrathiĩ na mbere na kũũria ciũria 1 ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ng'ang'alito mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Babake Liz Phyllis Wagai Kagenyi Mare mũndũ ũgwĩtwo Samuel Maina mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa K South na andũ aingĩ mũno maranyitanĩra na ithuĩ tũrathiĩ na mbere leo lazima itambe bazuka twambe tũrĩkĩrĩrie rĩrĩ tũgĩcokereria ngwendete kũmenya ndariri no wanjĩra nĩ ndĩrarũga ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ ndĩrenda mbe wĩteithĩke ndĩrenda kũmenya ndariri nĩ ngũire njũkire na rwĩmbo rĩingĩ haya tũmenye atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ atĩ ũgũtwĩraga causes
causes kana gitumirie citumaga na ndirauga causes cia riri lifestyle maundu ngihota kwithemana namo right mirire taru ni ndimerire mundu othe uria uthia fast foods icio igwa ciike maguta-ini uguo ukamenya we wambia kuiyira mileage ona cabaci ino ndirona irarengwo igekirwo sausage igekirwo kachumbari ikarengwo uguo sausage umaha mafutane cabaci mafutane bas riu no akiona hari right mirire tigana tarokagira ka breakfast ka mundu wa kirathi gia thi niguo maisha maku magikara wega gatuma yani kindu giothe available naturally tigana giki madoido maingi tigana madoido the more ureka madoido the more machine thiathi right anytime wathi wakora muci gwaku kwina madoido maingi irio spicy muno irio cihoretio maguta irio cikiritwo most of the ingredient nyingi mapambe mau maingi nundu wa chemical iria cithondekagwo nacio ri cingiraga mwiri cigatuika giko uguo thakame yaku ri no ta uria wiro ungiambia ngari ingika uria urathi ni wenda kuonoria niguo no tondu mwiri waku ndungihota kuonoria thakame ri ni wenda guika igikagwo detox okay no wega mundu kamwira thiete kunywa detox ri na ndamaheire concussion garlic ginger turmeric na cucumber ikakorwo igitemateithĩrĩria guthambia how many times onoko ni ngirathi imwe muthenya ni teithagĩrĩria gukorwo ikiboost immunity garlic turmeric ginger acoka gakiritĩra igũrũ cucumber maũndũ macio makome mahũthũ nginya gakothi ni gasoftanaga mũndũ ũcio thakame ikahota gucera wega ukaigua ona mũndũ ndarabatara ukatherũkia ugukima ginger garlic na turmeric ucoke ucitherũkie ta ndagĩka ĩmwe ari ucunge unywe maĩ mau ri no mekire bread-ini bread nayo mo bread na mo cucumber wanyita mundu akanywa na no unywe family thakame ni igua ya hutha na maremo ni uguo ni tukimaheaga detox na kuhakikisha ni tweka ati haya number 1 is mirire number 2 undu wa keri andu ni magite mitugo tondu nginya kihiko-ini ni urakora mundu akinyonga manke ugakirigwa atiriri mundu agikorwo ndanetikira na iti understand amenye na ni ndimera ati guti kindu kiruo tariria we wari na bazuka ugakorwo wina ga pistol kiu ni kiundu githoni tondu nginya uragio ni ki kirathire na kaibea ati kunyonga manke is a problem taru ndeke ngwire ungika percentage ya andu mena nguri tha ici mici ni eza nyonga ni andu aria masevire fia kabere iyo kereo ni gucaria ingi kigota gukiona kingi ukuruta gukingi we agutire spare nyuma kanitha my friend arani nyuma kanitha nikio ndina ati andu amena ngorire andu aria macevire fea akiuga kaba I own my hands and Alimis is a bit fair igwate andu aria megwathaga migwate kaingi ri andu aria mehofanagiria na mundu ndakahana excuse ya wira ati anga kundu ni kuraihu mundu no chemical ati fea yakwa ndingirio ati anga nie ngagutura hangima hangathi kuria ngatwara kiria ngacoka ri hindi kuhota please tahota tha ici tondu hindu ingi no kerira koguo ni andu mararira tha ici tukiaria uhoro wa thina wa mandacuri ngwiciria ndiagite 40% imagine the nyonga sako ona atumia matakiganagia ni undu wa utarakihuti haria tachaga macokaga makamena muthee agikoe wake na ndekaga uria ekaga akihofaniria so it's good people understand that na so it is dangerous for both men and women because atumia meciragia it's not arake ndimereke tuhuthire ritwa very dangerous guti kindu alafu disadvantage ni ati mathi online meragwo advantage tigana online thikiriria true okoro we hau tondu riu ri tondu what happens when you muiretu ni watu ne twaigua thina uria ukaga naguo tondu ndungeigania mundu jambari kigano kihiuke ni wajire kihiuka I remember okoro ririkane the anatomy of twitaga penis and atrophy kuhiuka ku kiga kunyiha kiga shiringa undu ucio ungi ni gikona thina twita sensitivity
wa rugari kingiraga hare gikaigwa rugari gikauga riko ndira nguma rugari no nguma ni watu last time if I remember very well sensitivity todo guoko kwina maso nyinge na gutire na rugari uria wagiriire koguo friction muno nirio rehaga rugari sensitivity nayo ri kambagia kwiroti handu atugikue ri kaba gucensaga na ihenya ugu turabirwo gubirwo handu hagikue ri kaba toka na ihenya ugu gutikinyita ni kuranyitana uri mwira naturally ri Diana ni wagisi andu aturagwo ri turikie wira taru ona ni igwaga aici mangeigwo kona no gucarenda mauga ni uguo reke njuke andu aturagwo reke ituke magoka riu makaiguanira riu ithui watuhe rugari ukinyite haha riria tukaigua matharaita twakinyirio rugari ukinyite haha wa 30 guthi na iguru no turiukaga tutikwenda mbara ingi ithu ntwetikira riu riria akathie haria he mutumia rugari ni uria rugari ni mofaya koguo athiaga uguo okite ngai na nyu mutiratuhe time maikuruka ihenya mutiratuhe time tweharirie makinyite Hey, do you know it's a very big problem? Na nego that imagine you etereire kaigwa mundu kwira ngai batiaragi muno mundu akambia kwehe shughuli ati nimediko na ikaje wewe una bahati leo unajua hata madhe karibu wagogwe na gari upitie ati wewe leo una bahati sana nilikuwa na stress lakini next time wewe jaribu taona hiyo najua utalala koguo hiyo ino jesi 40% ya jesi kinyete ana make 40% ya jesi herago ira merago ruga icio ni merago ana mugeke mutumia kona time ndagika ndengikinya ni mone evidence ai akiyo ndo kija bakinyete riu nikyo igwa merago ni marahaka na giko all right na tikiugo kiega it's a very insulting word oh lord Jesus na mundu ucio ni murimu tiga mundu ngira mundu mwe na murimu atene yakwa number 1 mirire number 2 kwigwata migwate exactly na no monkey as a kill there is no killing of a monkey the more you kill the monkey the more you kill everything yes and the more the jesh will become so you desist from it and then watu ire dagitari magire dawa cia kuliukia mikiheo makunderirie na sensitivity number 3 ni stress and depression na ni ndiramwira ugu nawe wi hau thikiri kindu ungikorwo nyumba yaku ikinyite second floor woka no renda fourth floor na ina 10,000 abori tondu icio no cigukura What are you saying? Ndiroga atiriri kwi mundu enda kiundu atangihota twariririo horo stress and depression taru ngori ati wangeci yes no ahe ucio ino no hote kuga ni CCTV wiko Dasha no go ndina gathina hena wa etarakinya fire ogwo riu niguo andu mareka impossible nicio marenda because impossible ati with God everything is possible not everything let's go according to our line ungikoe ngai ni akuhete uhoti fulani tiga gukorwo ati ni wenda ukishungi na andu arĩa maranyitwo ni stress marenda gukenia andu arĩa angĩ true na ni ukwambiririe na undu ucio ni tondu ariri taru ngori ati rwangeci ni ndoka haha ni ndoka kwira andu horo wa uma wa hinya wa mathina mao njoke haha ng'ang'ane na undu itarahota ni wake ndimakeni niguo ngaciana kuu uguo ngakorwo ndi stigmatized njugirie atia niguo ndirenda kumwira ati undu ucio utarahota tigana naguo wambe uthi relax stress and depression stress yambagia atiriri ukanyita ithatu ati wauga atiriri reke ngwire wauga atiriri ndagitari angikorwo ni waka urenda gwaka nyumba ya gorofa na ndenda kwaria nigetha andu maigue angikorwo ni uraka nyumba ya gorofa 4 wakite 2
wekora wina 10,000 aborie eni uge hinya guceri cio ingi true tondu ariri ugwika atia nacio ona wa stress gutiri citingirikia citingirikia ndukimwitike na nikio urakora andu aingi ria o uria mundu athia atongete no guthia ambige kugia mirimu na ndi uga ni umacaragia mirimu tondu ndu wa mbere ukora nginya mundu ucio ndakomaga wega riria utagukoma wega stress no ciri kunyita tondu hakiri ciaku ci develop thina twita brain fog uko hingo ciothe cinogu akini na ni cigia thina twita toxin noxious toxin giko kingira hakiri-ini no menya hakiri yaku ingihutio gutire dawa niki ona white blood cell hakiri ciaku gutikoragwo ala siko cigitiirwo uguo gutire bara yendeka ku white blood cell cia bara uguo ku white uguo thakame koguo kawaya kahingirisha na haha ni nguri na nikio igwa matura gucaragio dawa right no ni wega mahakikishe maruta toxin ya cingirite hakiri niguo recreation ya new cells cia hakiri cikure na maundu macio ni magiria magarika kahora kahora koguo stress and depression twambe tuigethe tigana cio live your life eni ikara maisha mari ukihota uguo ke mundu uri ngiri 20 na ika nyumba ya ngiri 15 arenda atia tigo stress surely stress ona ndireugaga atiriri ndagitari hindi ingi wandikitwo na reke njaririe andu tondu ni uheaga rutha show yaku ndimaririe nini ngwitikia wandikitwo uroka ati to ni wathomire it is very good ugoka Nairobi ukarihwo 10,000 kana 8,000 cyber nwanyita ugacoka 10,000 nicio urariha nyumba ukariha fare na ukaria hau hanyu he mutumia urenda kuroragirwo mwana na ni muiritu kana mwanake munini arenda kuroragirwo mwana kana ni na wira wa nyumba wa 10,000 uriage kuu no gakoma kuu ne ndo makona wana muingi muno do you know the 70% ya andu aria maikaraga guku thi menda go praise andu no ni andu wa kirathi thiaga Nairobi kiro kwa atari kiria gukenia andu eci kirathi gioka na ki riria igo mundu ena kirathi ri oka na kwima umuone ni ndingiima ai ore kwenda kunyona rero ucio no ka nyona ina difference ago na nikio ra ndira kwira stress is you can't number 4 reke ngwiri obesity wewe jambo hau ambia kuneneha the more raneneha no go cholesterol ingiraga mwiri gutamabagi guthie makambia oko ni farawi maramiri ikagia poti huru kambuka ugwe kwa iravu uguo thibindi ya neiteri mo ni maheni ndugimiona kuria ga burundi niguo ona utengeraga ngari ga koro niguo no imagine ari ukika mathabu ma uri agirwo ukorwo ri uraigwa ni tengerete muno uguo niguo andu aria mena cholesterol mekaga thakame gakorwo ni ireka atia ni hana terate ni guthira na kiga giaku kihura ni thakame koguo uria mundu 5 ciake cia thakame citari na maguta noguo kihuragio bazuka noguo kwa murata waku imagine uguo ni wega andu ma understand na makorwo me conscious na maundu maria mareka makorwo me conscious na maundu maria mareka mundu ni atige kuga ni ageire wira ni ageire ati daddy time ati I got no time to go to gym ukikihota kuya mukando karugaruga kugwaku ukikihota gwikaga sit ups ona ndakiona ngatene magikira kihiga mwena uyu na mwena uyu ni maundu magabango na makagirira so mahitia maria twina muri no kwaga gukorwo tukienda tondu riria mundu ambia gukorwo in that position no raguthumbura thimu-ini kai kwina mundu ina mathina mamba bazuka no inayo ni gia andu aingi taru kwi mundu no urenda itaumite haha korwo na kihoni no uri let me ask you effects tutanathi hau hangi tondu rona mathani maratutengeria effects cia mundu ucio rona hena hinya ena thina wa bazuka agathi agetha tutawa ndirerirwo ati nginya anake anini ni maranyua tigana cio tondu riu ni marambo tondu ari do you know how it struggles to give you back to life uhuthirite brupi it is a struggle gucokia hinya wa kimerera tau nguri atiriri angikoo 5 ya kwithia na speed ya 30 no wa miaramia irenda pressure 50 ngoro yaku ikaruta kuhinya ucio manyita point yako uguo guti hindi ugacamania na kiga kirungaru kiriko gitari na stamina ginya riria urinyua na riu thina wayo uthia wongereire dosage handu nginya mikihe ngihura
Aikio igwa tuingi tuhuragira kuri uguo tukigeria gucaria ngumo tiga na ngumo tiga gukenia andu na noguo wambiriirie tukiambiriria ni uhoro wa gukenia andu ni njira ta riu percentage tujira atiriri athuri ringi moka kunywa ndawa ri mena thina itha kuriki na ihenya kwa guka wega ni mundu utarenda ona ringi ona reke ngwire ona thina uria ukorwo wi muingi ri dagitari ri mundu ni agure ngari iri arahota exactly angikorwo mbeca ciaku ciganĩire fit ni gari ni ndira kwira atiri nona mundu ma pressure atasema aje alafu akimaliza kusema nini itabadilika kwako ana noguo gwe angarama akona pesa muitishe haya ingija guku ndi uraragira ukimakenia actually tiga gukenia andu tiga pressure tiga gukenia andu pressure ndu wakiruta kutigite gukenia andu tiga gukenia andu atiga gukenia andu pressure cia kuma no ri kugiaga hatire exactly undu ucio ahiki mambia kuga uko down tondu ona thuri acio akuru mekaga uguo mendaga yangiami gutamburwo na ni gonderoga ni maitu twarie horo wake gukenia andu tiga acha ne bethe nona the reverse ni nene asa reke ndimere guthie taru ri ona effect ici ri cithia na stages taru he mundu ungikora affectirwo ni either effects of masturbation kana obesity adolescence uguo ni kuga hormone iri testosterone hormone ri ndiari jiganu uguo ona nderu ndakurire uguo kiga giake gitia kurire wega uguo na courage confidence yayo ndari nikio igua ukakora mundu niki ndi no rume gukira njamba ino ni hormone iri uguo ni wega ru mundu ucio ukoraga development yake as manhood angikwambiri ku affectwo ni mathina maria stage ya kuma miaka kuma miaka 11 nginya 21 angikorwo ni affectwo in that duration ukoraga effect icio ci affect develop growth the development ya ciĩga ciake na uria mwĩrĩ wake uhana angikorwo ni kuma hau ci affect riria mugima riu hau niho wambagia kuigua akiuga uhoro wa mathina ma performance na maya mangi uguo ni wega mundu understand na nyite aha please blue pill guti kindu ikaga tiga gukuongerera thina na gukuongerera gukorwo wi desperate tondu guti kindu kiruo ta mundu amenyete thina waku na ndari ndawa imagine wangeci uthiite thibitari ukerwo ritho ni tuona ni thuku no ugwika atiriri ukuriruta wikarage uguo it's very painful ona kama matangiramenya niki ukoruraga at least ni wina mwihoko toko ni ngamya mundu uramenya ki thina wako it is that dangerous tondu guti kindu kiuru ta mundu uwi riu we thina wako ni ndaumenya no thina ri nduriki taru andu aria maroraga HIV ri matiuragwo ni HIV moragagwo ni kumenya ndiri kihonia andu aria ingi makuaga ni cancer ri andu aingi na aria mahinyikagio ni cancer ri aingi matikuaga ni cancer yenyewe ni kumenya gutiri kihonia ugukoraga riria wamenya thina waku na nduri kihonia hau niho thina waku wambagiria blue pill ni njuru uguo blue pill ni njuru nginya ona ithuĩ ni iratuticira maica turaremererwo he bata wa kuhenania hati bata wa kuhenania uguo ri ngauga atiri wo tambĩti kuhuthira no utari wahuthira blue pill tigana nayo second wo utari waka masturbation kaya no utari wenyita migwate wo utari wa nyonga tatiga na he mutumia uriririo muthi yani akorete kihi giake kumbe ti guthoma githoma akiingira bedroom turi maroragira kuu kihi giaku ri kiingira bafu ri gitikanina ndagika 10 gigithamba gutie mwiri ati kina go spare ati giguthambagia ona citiethambaga ciethambaga nda reke uma mau mathaa ni mahatuka ungikona kihi giaku ni kirenda guika kiika na ni wega ukagika ukikimonitaga na njuge andu marore ni kesi anacio cireka thimu-ini thimu-ini tondu thiku ici online there are a lot of things kwina link nyingi na riria link yaingira uku download na ndukumenyaga riria urikoraga website iyo kana kiria kiu urituraga uthuiaga haria kurora kahe kaundu kangi uguo mentally tugakorwo tortured uguo ni wega andu makahakikisha ni meka ate ni marigiria uria nake ukiria maguta ri atie na maguta niguo
hau hatirĩ mĩhere ya ũhoro anyway maũndũ marĩa mothe twauga rĩ nĩ maũndũ ma ũcagũre gũtiga kana gũthiĩ na mbere ũkuane na ngũri yaku but I think o mũndũ nĩ arenda gũkorwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ treatment tondũ nĩ ndona kũrĩ stages tũkũrũga arĩa mena thĩna nĩ megũgwetha later tondũ tũtirĩ na mathaa mau mothe treatment rĩ kwĩna ndawa na ndawa ĩna ya gũcokia kĩga harĩa kĩarĩ na kĩrĩa kĩarĩ maikũrũ kĩrĩa kĩarĩ kĩnini rĩ kĩongerereke kwĩna with no side effect right ĩyo nayo rĩ niĩ nĩmandambũrĩte nĩ moĩ niĩ no magĩrĩirwo niĩ ona ndĩmera matuĩke ambassador nĩguo rĩrĩ njamba citige gũkĩhereka gũkũ nja nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru we ũthiĩte kũmũirĩtu wa mbere agakwĩra he kĩngĩ watiga mũciĩ kagoka na wĩ wothe kawariganĩrwo nĩ kĩna ndũkũmenya tũgũka gĩbarũa kawakĩriganĩrwo nĩ macembe ũcio nĩ wa mbere ũgathi wa kerĩ agakwĩra ũguo gatatũ nĩkĩo no ũrakora effects cia masturbation na no ciumane na hau ũguo treatment rĩ kwĩna treatment ya premature ejaculation mũndũ ũrĩa ũrĩkagia na ihenya na premature ejaculation ngũire no yũke nĩ ũndũ wa high sensitivity na no yũke nĩ ũndũ wa low testosterone hormone kana hormone yaku gũkorwo ĩthĩ mũndũ ũngĩ ũngĩbatara treatment ya erectile dysfunction kĩga gĩaku kwaga kĩhanda wega kwĩna ndawa ũguo ndũgakorwo hau ũgakorwo wĩna stress atĩ mama atũraga anyitĩrĩire kĩga gĩaku gũkĩonia njĩra aca kĩagĩrĩirwo kwĩyonia njĩra na gĩtemere njĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo harĩa developed the men's reproduction organs ciake na nginya ndakũraga nderu ndĩmeraga ũngĩheo ndawa ya testosterone hormone nderu ciaku nĩ cikũraga tondũ nĩ part ya wĩra wa hormone ĩyo ũguo nĩ wega wĩ harĩa ũkahakikisha nĩ warora maũndũ macio mothe agĩthiĩ ndĩte gũthekerera nĩ mũndũ ũroria kĩũria atĩrĩrĩ Jeremy baba Keris aroria atĩrĩrĩ ngia ya mbere ya icembe rĩ ingĩraga wega nĩki ya kerĩ yendaga kũnungia ngiraci ndĩrĩkagia no ũcio nĩ thĩna kwega ngia ya kerĩ nĩ thĩna tũcha low libido hormone ĩrĩa ĩgakorwo nĩ ĩgũbangĩtwo tondũ ĩratindĩte ĩbangĩtwo mũthenya no yathi ha kerĩ ĩgakorwo ndĩroya yothe hormone ĩrĩa ndĩkinyĩte ndĩrĩ na mahinya na no ũkore nginya ona obesity. Let me ask you another question nĩ maita maigana mũndũrũme angĩhota kuoya mbere arĩkĩtie mwe oengĩ kũringana nginya na kĩararĩa na ũrĩa savĩirwo mũndũrũme mũgima mũndũ ũrugĩirwo wega na agaharĩrĩrio rĩ na ndarakũmwo rĩ kũu no ngemi rĩ nĩ agũthiĩ nginya inya arĩte wega irio akarugĩrwo wega ndaranegenio gũtirĩ manegene nĩ aratũgĩrio na kũrĩa mũciĩ na kũrĩa ũguo na akĩremerwo nĩ araugĩrĩrio nĩ aheo ngemi akerwo wewe ndio mwenyekiti. Unajua kwanza jana tulikuwa na graduation na mwenyekiti. By the way. It ni my brother actually. Niguo. Agakena. Kogwa nĩ kũringana na ũrĩa as many times as 4 times. Tugaga atĩrĩrĩ. You see now kwĩ mũndũ ũngĩthi igĩrĩ cia ndagĩka 20 mũndũ ũcio nenda kĩiganithĩtie mũciĩ. Ũguo nĩ wega tũkahakikisha na duration tũkĩroraga school nĩ twara time ĩrĩa ũrahũthĩra tondũ no ũgĩthiĩ harĩa ũgakorwo ũrathiĩ sekunde ũthira ũndi 10 no ũkiugire nĩ wacewa manke mekaga ũguo nĩ activity harĩa igũrũ mũno ũguo nĩ wega ũrore hau no hakikisha everything that you do in this life nĩ njĩra mũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ result wanyita let me tell them rĩrĩa we wakani ũndũ ũgathi kũgeria nĩguo confirm gũtirĩ kĩndũ gĩgagũtura ta result atĩ rĩrĩa uga ngai kaba ingĩiguĩte rĩu ĩno nĩ ngarama ndĩraheo arabu ndagĩtarĩ akwĩre hĩ ndanyita thĩna waku no rĩu sensitivity nĩ zero haiwezi rudi enda ukahubiri rĩu waitũra ũguo kana ũgĩkombore njamba enda ukahubiri kana nĩ ngũgĩ wa karanja njonaga agĩka tũnyamũ twake YouTube ngaigua akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũthuri ũngĩ araugire nĩ arenda mũtumia no ndangĩhota maũndũ mau atĩ rĩu
ngugi wakara muthuri ucio akauga atirite ani ariuka aritiga murango tuku open Jesse ifange imubange ifange ground resort ni ciake sebe ngone uga resort aliga ni ciake resort ni ciake ni mahanaine na ngugi it's okay it's good parting shots doctor yeah kiugo kia mwisho kumera atia nigetha ningi utwire kuria tungikuona ni kiringimera ni kuhakikisha kwi mutumia wothe riria muthuri wako takuhota gukorwo agiperform ri ndakwabangite kwa kuhota ni murimo akona naguo na uti hindi ungikiruma mundu ni kurwara hakikisha ni wamutugiria na noenda kumenya arwarite niki na no wathi thibitari kwa angi marwa nginya kwa angi performance cio cithuka ni undu wa nginya kahera kangiuma kuria kwi mutumia akauga ndinakena uguo akaigua disgusted akaigua ndaraigua kaundu kau hamwe iho ni undu wa undu uria gwiciria hakiri-ini ciake uria gukora haria uguo ni wega ungikorwo haria wina infection tia guthia wihithite guthimwo njiraga atumia ni maruta infection nginya kioro niguo uguo tiga kuga ati muthuri agwiciria ati aca cira na muthuri no mwi cira na muthuri waku no mwirema niguo muthi muthondekwo tondu riu ukoraga umwe ri no age kureact na infect iria akorwo ekaria uguo we urituraga infected back uriko gicokagira uguo gatura muci ucio wina bara mundu angienda gukuona angikuona atia ndagitari tukoragwo muci munene wa Nairobi haria Commerce House karibu building itagwo Commerce House Moi Avenue hakuhi na Kencom kana Kenya Cinema tuko 6th floor gorofa ya gatandatu room number 609 tuhingura kuma Monday nginya Saturday right uguo mundu ungibatara ningi ungigikubatara ku book appointment health link natural clinic no book appointment na no uthi kuria thiko ici nituramandikira article actually the next tomorrow tugukorwo tukilaunch article ya masturbation uguo hau uguo wi haria ni urenda kumenya effects ciayo ri it's good uthi haria online uthi haria health link natural clinic kana Dr. Chris Wamboi physician wauga namba yaku ni 0721 500 900 niguo 0721 500 900 ano hota kumiona yuko kifugo mugwanja igiri imwe ithano gifugo kenda gifugo thank you doctor god bless you ni undu wa kuuka gutwariria na ni thank you ni tondu ni utwaragiria na language iria turanyita may the lord bless you na arwaru moka aria marenda uteithio ri ngai kuhitukira Jesu agatuma mahone thiini wa ritwa ria Jesu thank you so much na ningecokia ngatho ni opportunity no na riria mugukona mathina mukahakikisha ni mwatucerera niguo na ni mwatuthikiria ni tondu twenda riria mugukorwo mukirectify mukirekebisha right tucokie ngatho ni undu wanyu gukorwo mukinyitania na ithuĩ nginyagia Sunday ni ngwendete muno thii na mbere na kuhunjia Jesu tondu niwe muhonokia wa ngoro citu na muno oguo ndagitari auga tiga gukorwo wi mundu uraria irio itagiriire hinya wa bazuka umaga nanda na angikorwo wakite ngorofa imwe tiga kwehe depression wina ngiri 10 kaa chini kura yote tatafuta ingine no tugutonga in the mighty name of Jesus until Sunday dukeire na dukanemene Meme TV muthegi wa ruriri Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. Jamani, nipewe hiyo zawadi ya Nderito. Mr. Nderito. Wewe ndio mshindi wetu wa siku ya leo. Ya pesa ngapi? 250,000. Naomba usifunge kazi tafadhali. Sitafunga. Naendelea kuweka stock ya rangi, ya service. Naendelea